Gũkũ nĩ itũũra-inĩ rĩa Mwore Mdadora kaunti-inĩ ya Nairobi mũciĩ kwa Joseph Kariuki na Beatrice Kariuki arĩa matuire na kĩgirĩko kumana na ndwari ya mwana wao. Bamĩrĩ ĩno yatanahĩirwo na mwana wa kahĩĩ mwaka-inĩ wa 2019 na kuma hĩndĩ ĩyo matirĩ magĩa na kĩhurũko kuona mwana wao aciarirwo arĩ na thĩna wa ngoro. Kana gaka gaitũ nĩ gakoretwo na thĩna tondũ gaciarirwo mwaka-inĩ wa 2019 na thutha wa gũciarwo corona ĩgĩcoka ĩgĩũka. Hĩndĩ ĩrĩa rĩu corona yokire nĩ twathire na gwitũ gĩcagi mwena wa Nyahururu, na thutha wa gũthiĩ nakũu mwena wa Nyahururu gagĩkorwo na tũhoma homa ũguo tũgĩciria no tũhoma tũgĩcoka tũgĩcoka gũkũ Nairobi. Twacoka mwena wa Nairobi kana gaka rĩu gagakoragwo kena ũrugarĩ na kũrĩra mũno ũtukũ, tondũ ta rĩu ona tũtikomaga. Ta rĩu mũtumia wakwa ona nginya nĩ mũnyite nĩ pressure tondũ ndakomaga, nĩ tondũ maita maingĩ tũrarara gakĩrĩra maita maingĩ. Na nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ thibitarĩ nyingĩ, nĩ tũthiĩte Nazareth Hospital ona thibitarĩ imwe cia estate na tũtiteithĩkĩte, no nĩ twatũmirwo Kenyatta mwana athiĩ ekwo kĩrĩa echo, na nĩ kwamenyekanire ena thĩna wa ngoro na tũkĩrwo if possible trace trace kĩrĩa mirioni 2. Destiny Kanyoro aciarirwo arĩ na marima merĩ ma ngoro, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie aciari ake maikare na ruo rũingĩ rwa ngoro, o ũndũ ũmwe na ciũria nyingĩ cia ũrĩa megwĩka nĩguo mahote gũtwara mwana wao bũrũri-inĩ wa India akarigitwo. Na so far nĩ tũhũthĩrĩte ngiri ta 300 na rĩu tũrendekana mirioni 2 nĩgetha tũhote kũmũtwara India na tũhote kũmũcokia. Koguo tũrahoya andũ a wendi mwega matũteithĩrĩrie nĩgetha tũhote gũtwara kana gaka gaitũ India na nĩgetha Ngai witũ akahe mũtũrĩre mũraihu. Kũringana na aciari a mwana ũyũ matiahotire gũtaũkwo na njĩra ya naihenya atĩ mwana wao arĩ na thĩna ũyũ, ĩndĩ makauga marĩ na mwĩhoko atĩ mwana wao nĩ ekũrigitwo na ahone. Nĩ njũĩ mwana witũ nĩ akũhona, twabatara mirioni 2 nĩkĩo mwana acoke one chance ĩngĩ ya kũ live, tondũ ena thĩna ũcio ndarĩ na kĩrĩa, ena thĩna ũcio no age gũkũra wega tondũ nĩ ũramũgia nginya kũrĩrarĩra, kwĩna nginya ũrugarĩ na ndangĩkũra wega ena irima rĩu rĩa ngoro. Ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩtũma aciari aya mahahũke makĩria na mage toro nĩ riboti ĩrĩa mamũkĩrĩte kuma kũrĩ ndagĩtarĩ ĩkiuga mwana wao arĩ na ihinda rĩa mĩeri 2 tu akorwo akĩrigitwo thĩna ũyũ kana ate muoyo wake. Twathiĩ kũrĩa twathimĩrwo mwana ũyũ twerirwo twaheo 60 days na so far hatigarĩte thikũ rĩu twĩ thikũ mweri ũyũ rĩu wathira mweri-inĩ wa March, March ũguo mweri 20 something hau ũguo nĩrĩo thikũ icio igathira. Gũkĩrĩ ũguo nĩ marahoya andũ a wendi mwega na kĩrĩa kĩnini menakĩo metĩkĩre kũmateithia nĩguo mathare muoyo wa mwana wao. Mwana ũyũ arabatara ciringi mirioni 2 nĩguo atwarwo bũrũri-inĩ wa India akarigitwo, na aciari aya marauga o matirĩ mbere kana thutha na maitho mao rĩu maroretio kũrĩ andũ a wendi mwega. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.